Nĩ aikari a itũra rĩa Mwangathia Mũkũrendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga meroreire na kĩmako ũmwe wao agĩthikwo na ndagĩka 10 mũgarũ na ũrĩa andũ mamenyerete hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathikwo gũkoragwo na igongona rĩa mahoya na maũndũ maingĩ. Ĩndĩ ũyũ nĩ mũgarũ kũrĩ mũtigaire Stanley Mugo wa ũkũrũ wa mĩaka 60. Kũringana na andũ a bamĩrĩ yake matongoretio nĩ James Gaire, Mugo aramerĩte we ndakanatabanĩrio igongona o rĩothe ona kana mahoya akĩhurũkio. Thika mũndũ wa bamĩrĩ ũrĩa augĩte ndekwenda ona mahoya, ndekwenda kũrĩo, ndekwenda kũnyuo, ona mĩario na ĩrĩkũ ona karĩkĩro history. Na tondũ yenjagwo ũrĩa mwene auga, moya mwĩrĩ wake kuma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ na ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia irima-inĩ na kũmũthika ta ũrĩa uma wendi wake. Thire mocarĩ twamũrehe kuma haci-inĩ twamũtwara irima-inĩ, rĩu andũ mambire gũcokia tĩri. Andandĩkĩte no nĩerĩte andũ aingĩ ona kera mũtumia ona andũ maitũra akamera rũu othe. Nĩ ndeto ĩrĩtigĩte aikari a itũra rĩrĩ na kĩmako makĩrigwo nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩirie Mugo kũgĩa na rĩciria rĩrĩ, nao kaingĩ mamenyerete igongona rĩa mahoya hĩndĩ ĩrĩa marahurũkia mũndũ akuĩte. Gũka mũciĩ nĩ direct kũreha mũndũ irima, twamũharũrũkia na ithandũkũ andũ amwe me irima-inĩ na yange tutemaharũkia na kirini tore aharũrũkagio hĩndĩ ĩngĩ na nake rĩu nĩ tĩri maraikia na gũte irio gũkũ ikũrĩo tondũ rĩa araugĩte wende kwenda irio ciĩke atĩa irĩo. Tukire mathiko no ndona mathiko ta maya no ndobende ngendo tutikanaga ndĩ mũtumia mũberega na tarĩu nginya gũkũ gũte atumia mamũberega ona athuri mokĩte oke mathiko. Ihinda-inĩ rĩrĩa mũhunjia ũmwe arageririe gũtongoria mahoya, andũ a bamĩrĩ marahinyĩrĩirio kũmũgiria makiuga ũcio ti wendi wa mũtigaire. Ona mocarĩ ona tũtikũragia tũkũrĩrete mũndũ ũcio ndagatũboithie ĩni kĩra tũmĩte tũtiũĩ ithuĩ no nĩ arerĩte andũ ake. Ndona ũndũ ta ũyũ kuma gũciara gwakwa ona mũtharaba ũtegekĩrwo na mũhunjia oka gũkũ aingatwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau.